Akiaria hindi ya igongona ria gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Embu, Minister Tuya augĩte arĩa makoretwo magĩikara ndere-inĩ cia njũũĩ handũ ha kũmenyerera njũũĩ makoretwo magĩcithũkangia. All those that are illegally occupying riparian areas, those illegally occupying wetland areas, those illegally occupying our forests and all other protected landscapes and ecosystems, to heed the repeated government calls for immediate vacation of these areas. Rĩrĩ gũkoretwo kũrĩ na ũgarũrũku wa rĩera, Tuya augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũmenyera marĩa matũrigicĩirie makĩria na njĩra ya kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkinyagia mwaka wa 2032, akĩongerera atĩ thirikari ndĩkũmaĩrĩria kũng'ethanĩra na mũndũ ũgũkorwo akĩenda kũhotomia mĩbango ya thirikari. But before we get to forceful movement of people, anyone who is in an illegal space, which is a riparian area, our protected areas, we want to continue encouraging Kenyans. Please move away, because you are becoming part of the cause of the deaths that we are getting through the climate change adversities. Hamwe noguo nĩ aheanĩte mũkana kũrĩ ndũrĩrĩ iria cikaraga mĩtitũ-inĩ na mĩthingi atĩ o nĩo ene kuo, akiuga nĩ megũthamio nĩ amu gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũtemanga mĩtĩ nĩguo ake mũciĩ mũgũnda-inĩ wa mũtitũ. Tuya augĩte ona thengia gũkorwo bũrũri umĩte kũgũmĩrwo nĩ mbura nene ya munĩko, rĩu rũhonge rwa ũrathi rugĩte bũrũri wa kũng'ethanĩrwo nĩ ng'aragu nene, akiuga nĩ harĩ bata kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera. Now treated to a pendulum effect of climate change extremities. We just came out of a serious drought that has not been seen in the last 40 years. Before we recover from that, we find ourselves right in the middle of floods. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ.